naĩ nĩ kuga ti ũru nĩ naĩ ndĩrandwara naĩ rĩkia ngwĩria gĩkĩ ti Gĩkũyũ nĩ Gĩkĩrĩnyaga but then what do you content in terms of content no kuyaga video post mana ni behind the scene kwina gwĩciria creativity na wandike no hata we ba stage weterere ngari nĩ ũrona mũirĩtu koguo no wĩke ndĩreciria atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ no kweterere ngari private no yo tondũ nĩ ũrenda kwaria nake no uge bau ũmwĩkare bau ũmweterere nginya bandũ nginya mũndũ akagĩa depression nĩ ũkĩraga kĩroko nĩ obvious ũgĩpost video postaga video yendwo nĩ andũ na ĩgĩe likes Njĩra Njigwe ĩno nĩ Njĩra Njigwe na nĩ niĩ waku Mbũgua wa Wachira na ũmũthĩ ndĩna Wachira ũngĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno itũ ya Njĩra Njigwe na tũrathiĩ na mbere ndũkariganĩrwo gũshare, subscribe, comment na kũmenyithia ũrĩa ũngĩ channel ĩno itũ ĩho nĩgetha tũthiĩ na mbere kũmũrehera show ingĩ kali. My co-host nĩ introduce alafu tũthiĩ for the man of the hour. Moto sana. Kwa matajoe, my name is BCG, jitagwo Sege wa Boy. Lakini pale mtandaoni no kuleta BCG kila mahali. Thank you guys. Na msubscribe, mutikariganirwo hau muno, hau subscribe. Haya, mugeni witũ ũmũthĩ. Aya, kwa marĩtwa njĩtagwo Kevin Wachira kana ũngĩnyona kũrĩa mĩtandaoni njĩtagwo Wachiz. Nyumĩte kũrĩa Kĩrĩnyaga na nĩ ndakena gũkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ no ndĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ koguo feel welcome, enjoy, subscribe, share. Thank you. Rĩu niĩ ũmũthĩ mwĩrori Gĩkũyũ gĩa Kĩrĩnyaga na nĩnjiguagĩra ha gĩkũmĩra no nĩngũgeria ngũrutanĩria Abothi kini kwa waria kini Gĩkũyũ kweli iyo si Gĩkũyũ umeongea nĩ Gĩkũyũ ndĩraria Gĩkĩrĩnyaga nĩ Gĩkĩnyaga nĩ Gĩkũyũ Gĩkĩrĩnyaga okay andũ nĩ magĩtukanagia mũno no gĩtuge nĩ Gĩkĩrĩnyaga no nĩ Gĩkũyũ ni bau thutha no generally nĩ Gĩkĩrĩnyaga nĩ bau yo ti oĩ maũndũ matĩ ũmenye ithuĩ tũtiendaga gũstruggle tũkĩaria atĩ ndingĩhota ndĩngĩbota ona kĩu nĩkĩo Gĩkĩrĩnyaga mũndũ ũngĩenda kũmũteithia nĩ tondũ mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra tũkũmĩkĩra hau ũguo mweri twendituire o haraihu baraibu kana baraya baraya gũteithia gũteithia ni kuiwe ni gũteithia na kanyamu kanini ni kutupa ni gũteithia gũteithia ndamenya tu wega okay nĩ no nyende atĩrĩrĩ kwĩra andũ makĩrĩnyaga mũndũ ndakigague emenete atĩ tondũ wa Kĩrĩnyaga atĩ kana nĩ ũraria Gĩkĩrĩnyaga ũkathekererwo niĩ thaa ici ndĩrakigua nĩ very comfortable ngĩaria Gĩkĩrĩnyaga iyo nao ifai kukua issue na kĩna mũrĩa no kenjige atĩrĩrĩ nona mũndũ ũngiumagara ume Kĩrĩnyaga ta umieri ta 3-4 ũgĩoka gũkũ wĩkarania na andũ igue Gĩkũyũ kĩu gĩtokothanagia gũkũ kĩa Mũrang'a kĩa Embu onawe wacoka kũrĩa no ũkigagua andũ nĩ cia kwaria Gĩkĩrĩnyaga ũkigagua andũ magĩ sound funny gĩtuge ona ithuĩ nĩ tigagua rĩmwe tako kĩra sound funny no tũgĩka atĩ nĩ tũgĩkenehere Gĩkĩrĩnyaga nĩ kĩega tondũ kĩ mũrĩo actually kĩ mũrĩo lakini menye Gĩkĩrĩnyaga gwĩ Kĩrĩnyaga mĩthemba mĩingĩ mũno korwo wathikĩrĩria andũ ma Kĩrĩnyaga Gĩkũyũ Kĩrĩnyaga kĩa Mwea kĩa Ndia gwĩ kĩngĩ kĩa Ngariama na kwĩna gĩa Gĩcũgũ andũ acu mengũrani na nĩ Gĩkĩnyaga gĩothe nĩ Gĩkĩrĩnyaga kĩothe no ndũ ũngĩthiĩ Ndia nĩ mendaga kũthioma vanini gũthioma no menya nĩ gũkwaria na in tongues in Gĩkũyũ unajua hivyo asa nĩ tarĩu ĩtakuga atĩrĩrĩ aca gĩtuĩ arĩ nĩ kuogora Gĩkũyũ kuogora nĩ kuogora nĩ kũthioma ithuĩ tũĩ kũthioma
muthikiriria tazwira tiri giku kiega ni giaku ni gia Kirinyaga kana Gikuyu original okay Kirinyaga ti Gikuyu gitu ni Kirinyaga Ona gũtirĩ ni etikira nafasi. Gĩkũyũ no Gĩkũyũ. Gikuyu Gikuyu Depending na kũrĩa ũretheirwo. Haya, Mr. Wachira. Ah. Kwenda kũmenya gathabarĩ gaku na gastori gaku kũrĩa ũciarĩirwo, kũrĩa umĩte, kana nĩ wathomire kana wanjirie content creation. Tũgũthiĩ ũguo tũgĩ kũmenya kahora nginya rĩu gũciarwo kwa Wachies as a brand. aya okay niyo nyumite mwena wa Gĩcũgũ Kĩmunye kũu nĩkuo njiarĩirwo ngarererwo kũu ngathomerwo kũu okay niyo ndiarĩ gacukuru no mathomo ndarĩkia form 4 nĩ mambire makĩndeka banini no ndathire na mbere na gũpush so nĩ ndambirie content creation mwaka wa August 2021 hau nĩho ndambirie content though ndiekaga cia Gĩkũyũ ndekaga cia YouTube ona vingo ndiarĩ nginya TikTok ndafocusaga na YouTube ona YouTube yete yarĩ ya best yakwa njĩrĩte ndĩmũnyitĩrĩre twarithia rĩu no maũndũ arĩa mataga ma group tũgĩtigana wa mũndũ akĩthi ciake ngĩambia yakwa ngĩgĩpush nĩ njũ andũ mingĩ nĩ makoretwo kwĩ mũndũ moĩ etagwo Shameless nĩ twanyitanire nake around 2022 hau nĩho twambirie gũpush na YouTube tũteka bado tũreka cia Gĩthwaĩri no rĩu nĩ twakinyire bandũ ona mũndũ akĩthi njĩra ciake ngĩ-create account ya mbere ya TikTok ndetagwa Duati aya Duati ndekaga content iyo ta nĩ mũndũ mũgima no nĩ mũndũ ataranjielewa kwĩtua kĩrimũ no anũĩ no ũretua ndũĩ ni mũrĩtwo gũkubai ndio basta ĩyo ya kubai aya no rĩu account iyo nĩ yagĩtuĩkire ya kũra ndiũĩ kũrĩa yathire ndio ndaramũkire kĩroko ngĩkorete ku ndageririe kũmĩetha mũno no ĩkĩaga ngĩpush nayo rĩngĩ rĩu ngĩcoka Gĩthwaĩri ngĩamba ngĩ-give up na Gĩkũyũ tũgĩpush mwaka ũyũ ngwĩciria mwaka ũyũ kĩambĩrĩria nĩho ndekire ka video kamwe ga Kĩrĩnyaga Gĩkũyũ gĩa Kĩrĩnyaga na ngĩona andũ nĩ marenda Gĩkũyũ gĩa Kĩrĩnyaga koguo rĩu ngĩpush tũkĩonana na Shameless rĩu tũkĩambia gwĩka gũkũranithia Gĩkũyũ kĩa Nyĩrĩ na gĩa Kĩrĩnyaga tuone nĩ kĩrĩkũ Gĩkũyũ no nĩ tũramenya no nĩ content koguo ũguo rĩu nginyĩte abandĩrĩra wekire video ya mbere ya Gĩkũyũ gĩa Kĩrĩnyaga 2025 after 2021 kwambĩrĩria content nĩyo ndekire video ya mbere ya Gĩkũyũ gĩa Kĩrĩnyaga okay primary na secondary ndathomere o Kĩrĩnyaga ngĩcoka ngĩthi college Michuki Technical Michuki okay in short niyo ndiarĩkia ndathomagĩra Kabuti primary school secondary ngĩthi St Mary's Karumadi Boys ngĩcoka ngĩthi Michuki Technical ngĩka automotive engineering na vingo yothe bado ndirĩ ndĩramenya kana no njike content ama ndiaingĩnjĩte aca na bado okay rĩu ndathire attachment ya mechanic nĩyo twacemanirie na arata vingo ndapostaga Facebook mũno makĩnjĩra atĩrĩrĩ maũndũ acio ndĩrapost Facebook no ndĩmeke in action so tũgĩka video ya mbere ngĩona andũ nĩ maramĩenda rĩu hau ngĩambia gũfocus na YouTube rĩu nĩho twekaga rĩu video cia Gĩthwaĩri ndũĩ ningĩanja ngĩona ndĩ talented rĩu nĩ kwĩ encouragement iria mũndũ abeagwa kerwa no ũbote
keep working hard no gutia ara magikwira ni urimu rakiruta gutingi kia gasu especially with content ya utawi mundu tari mugino wi mundu mugima watu walikuwa wana ku discourage wa kwira kawe niki content ino kali wana ni andu ni maonaga atiriri okay ndingi kiuga ata no ngwiciria support yumaga na andu makunene tondu andu makwa nyi ni okay gitu nda gire challenges nyingi muno ndimona ni nda postaga link yakwa ya YouTube account group ni cia WhatsApp ngona andu kwina andu mara ciimenithia no gutiaga mangi mara ku encourage koguo vau nivo ndathire na mbere na gupush riu ngitwarithia na Duati goga horo account ya Duati yora ri ni wira wa minya kana ni kuhakwo kana ni Gmail niki gwathi na akabokirie tu kimiaga ndokirire tu ngimiaga riu nivo twanyitanire twina Shebless na mundu ungi etagwo Young Confuser nyungi gituika mwana Shebless agituika ithe na Young Confuser agituika nyina ito ni comedy ya Tari family twetagwo tukiita Duati family aya riu twathiaga mathoko by the way tukathi tukithekagia andu tukikenagia andu kuu ndina kinyasa ngiena magoti ngiena kirinda no riu no mathina mata financial tugikwa tuti financially stable koguo riu tugituika mundu no nginya akithia akahasu na kire yote yo ya Duati family nduivota gwika wika no nginya mwike mwi athatu koguo rio ni twambia tukimiga pending riu tukiamba tugicontinue na YouTube tugikaga series ya Kiswahili twari horo wa family ndenda gucokio hau kidogo ni mami na papa right mekuga atia no wajia content we attachment we mechanical matikoja kuona we angeno wajia kugusia fagi kwaja mamu anjira ndi bakupe kuguruka mamu anjira ndi ni augaga we ubare othirire kuguruka athi ugurukite okay ni ndengiuga side ya muthe na ndetha tethagia tondu ndamwiraga ndirathi ku act tandethia na fia ya maganeri akandethia no thaisi bara musi ona mamu thutha wa kuga ugu thaisi na ara understand ne na ni support ni undu na arona at least kwina kaumithio na kwina kindu kithiini wakwa ni wajia wa cheese right ni ajia luni ajia kunyita tosi ni ajia kunyita content no ajia kuonekana ni trend ni apia FYP ni ciandu aciari megũcenjia mũrũgamo wao na kĩrĩa na feeling ya content creation okay tariu muciari mamu kwivingwa njirite ati video icio itiramukenia no ngimwira ati ari ici ndireka thaa ici ndi wa cheese na njiraga video ici itiramukenia no ndiramwira atiriri kwina side ya content creation na kwina side ya real life okay so nyo mwena wa content creation no nginya ndikorwo ugu tondu no nginya njike ndina ma fans no in real life tekuga tondu ati ava ni ndiruga ndiragucia bangi in real life no ngorwo ndiragucia bangi no ne koguo no content creation no ndirageria kumutariria no riu ngwiciria onake na ara understand no anya no muciari no nginya ndakuria ni no ni go saudi fani ditua wa cheese ri no mnyera manisha mundu cheese muguruki kana ndo ando na mingi ni matina makenje ta cheese ona mbana rito riu yakwa ndi ma understand no rito wa cheese ndarutire kwi wasira ni wasira inisha wasira ngita wa cheese nindi ta kwa wasira gacoki no ndakama plena rito riu ngita wa cheese ndetete wa cheese tene no ngiona nigetha ikare unique ngiruta ai ukiambilia content how has it taken you so far uramegua tia unaona atia ndio au ndio unaona ni ukiwa mokete tu no tukulete sai by the
Ndĩrakũarithia atĩa so far? Okay, na icio itirandarithia naĩ no content creation nĩ challenges nyingĩ mũno. Ndĩrakũarithia naĩ? Itirandarithia naĩ ndwarithĩtio wega. Okay, naĩ nĩ ũru kana nĩ kuga atĩa? Naĩ nĩ kuga ti ũru nĩ naĩ. Ndĩrandwara naĩ. Nikangũria gĩkĩ ti Gĩkũyũ nĩ Gĩkĩrĩnyaga. Rĩu no njuge nĩ ndwarithĩtio wega bau nginyithĩtie tĩ njĩ no challenges nĩ nyingĩ mũno. Challenges iria njemanĩtie nacio nĩ nyingĩ. Okay, nĩ gũkinya bandũ nginya mũndũ akagĩa depression nĩ ũndũ nĩ ũkĩraga kĩroko nĩ obvious ũgĩpost video postaga video yendwo nĩ andũ na ĩgĩe likes. Koguo bandũ ũroka ũgapost video kona ta kwetara move kana tako tarakenia andũ nginya ũgeciria gũkua ngoro. No niĩ ngoragwo atĩrĩrĩ niĩ wandĩrigua gũkua ngoro nĩguo njigagua gwĩka video nyingĩ na nyingĩ na nyingĩ. Koguo niĩ ndĩ na video nyingĩ mũno niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ content creation nĩ passion yakwa. Koguo ona rĩrĩa ndĩramĩka ona ngĩmĩka nĩ njigagua ĩ thĩinĩ wakwa na nĩ ngenagia. Ĩĩ. Koguo ona ti nĩ ũhoro na mbia no nĩ passion yani. Nĩ passion no Ngai angĩkĩenda ĩgakĩndeithia bau mbere to wega. No nginya gagũteithia. No nginya woka igũrũ bagi. Content creation ngagĩa kĩrĩa no njĩke full time nĩ passion yakwa nĩ ndĩmĩendete mũno. Okay, content But then what do you say content in terms of content no kuyaga video post mana ni behind the scene kwena gwĩciria creative na wandike idea. Okay, kaũndũ kamwe ũngĩtuĩka ũngĩambia gwĩka content no nginya ũkorwo wĩra ngumu na content nĩ yendaga sacrifice. Koguo no nginya kaũndũ kamwe ta rĩu no ũtinde Sunday ngima ũgĩshoot no shoot video igĩrĩ. Content creation nĩ yendaga ũketũma. Okay, koguo content creation nĩ ũmenye no nginya no ũtinde mũthenya mũgima ũgĩturwo nĩ kĩongo. No thire nĩ mũcemanirie na ũyũ nĩ ũrenda gwĩka content nĩ yagire. Ona okay, niĩ no njuge kwĩ andũ mandĩkaga no personally niĩ ndĩandĩkaga content. Na rĩrĩ yumaga wĩcira nĩ kĩndũ wĩciragia ta rĩu he arĩa maugaga atĩrĩrĩ niĩ ngoragwo ngĩthondeka kĩndũ nyũmba kana ngĩruta wĩra alafu ngona kĩndũ kĩandirikania ahe kuga no thondeke content haha no njuke njũrie andũ nĩ mũrĩ mwagwa bafu na thabuni. Eni ta rĩu no ndivare ũguo kwĩ mũthenya ũngĩ ndĩrabetũkĩire stage ndĩrona no ta wĩ ba stage weterere ngari nĩ ũrona mũirĩtu. Koguo no wĩke ndĩreciria atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ no kweterere ngari private no yo tondũ nĩ ũrenda kwaria nake no uge bau ũmwĩkare bau ũmweterere o ngari yoka akarega kuingĩra na okuga we ũthi no na ũkorwo nĩ ngari person no athia gũtige bau. Unaona rĩu nĩ content ciakaga. No thiĩ ũkĩonaga kĩndũ ta wone juice ĩno ũgekira kaũndũ ũgeka. Kwĩ mũndũ ũtarĩ mũkĩrĩnyaga na marespondaga atĩa nĩ rwageria kana ndũrĩ wageria. Tuge eriti Kana nĩ hĩndĩ kwanja no kana wĩndĩ ngwambia no na moi no tathi ũgatuĩria andũ mingĩ makĩarĩ Gĩkĩrĩnyaga tatuĩria gũkũ Nairobi Kiambu ndũĩ andũ mingĩ makĩrĩnyaga maragia Kĩthweri nĩkĩ kũthekererwa nginya Mũrang'a ta rĩu Mũrang'a nĩ cukuru ndĩaragia Gĩkũyũ kwaria karĩtwo kanini mathekire. Koguo ũkigua ta kora nyũrũrua rĩtĩ kwera sound funny nĩwe ũrĩigua barĩa ũrenda ũmenye rĩu thĩna witũ wega witũ tugĩte atĩrĩ ithuĩ twaragia barĩa tũrenda no ti bũrĩa mũrenda. Ĩni tondũ ũmenye
tari umenye ithuĩ tari niĩ no njarie gĩ Kiambu ngenda no njarie kĩ Murang'a ngenda wewe no warie gĩ Kĩrĩnyaga Sasa ndingĩhota. Taria Gĩkũyũ kĩa Murang'a thaa ici tũigue. to kuga hĩhĩ tiga gũthiĩ hau nĩ ngwendete aragia tako mũragucia kĩ minyi twaragia bua chap ĩni gũtinda tũgĩte mathaa mau atĩ onga tĩthi kũrĩa no tugaga ngurumoni Ngurumo kĩrĩ kĩanda ĩtiguo. ĩni ngurumoni Ngurumoni. tĩ ngurumoni Nĩ waiga ngurumoni waiga ũguo ngurumoni nĩ ngurumo tugaga ngurumo na Gĩkũyũ. nĩ tugaga ngurumoni Nĩ wakiwa maongerera eni but pia kwĩna marĩtwa mangĩ ma Gĩkũyũ na I mean ma Kĩrĩnyaga na Gĩkũyũ na Murang'a. ĩni kwĩnamo matwaranaga to tarĩu ngima to ngima Ngima no ngima ona. rĩu no thĩna nĩ kuga cabaci No sabasi. cabaci nĩ cabaci Ni? cabaci No sabasi. cabaci tĩ cabaci Sabati kĩ sabasi ona Gĩkũyũ akĩrĩ ũguo. cabaci Ni Intonation sabasi. yake ina difference. Kuna vile ya muga fikifiki nĩguo kivikivi Kwĩ kibikibi, kwĩ fikifiki, kwĩ nduthi. kivikivi nduthi nĩ ĩno yabũraga maĩ kĩanda ĩrĩa yabũraga maĩ ĩkaruta maĩ ĩkambatia Ile yako nduthi. Iyo nĩ nduthi. ĩyo nĩyo nduthi Nduthi ya maĩ. nĩ nduthi ya ndumo ni. Ndumo nĩ waterfall. Ĩtiguo kana ndururumo. ndurumo Igwe. gĩatĩ ndururumo ũyũ mwĩtaga atĩa Rũĩ. ũyũ mũkuthukuthu Rũĩ asa ndigo no rũĩ tu. ndĩruga mũkuthukuthu mwĩtaga atĩa Mũkuthukuthu ntakĩrĩ nĩkĩ rũĩ waiga ũguo. Ndiraigua. mũnyiginyigi mwĩtaga mũnyigi Mwĩtagwo mũkuruguthu. tĩ mũguruguthu Kana wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo mũkuruguthu na Gĩkũyũ kĩa Murang'a ta njĩrai hau comment section tondũ ndiaririkana. Ngwĩciria nĩ mũkuruguthu ũgathiĩ. wĩtaga mũkuthukuthu Asa. kana mũgongo Mũgongo rĩu nĩ ũyũ no nĩ mũkuruguthu ĩni. atĩ mũguruguthu Anini. aya makorobia wĩtaga makorobia avocado mũciĩtaga atĩa Magunagu. Makondofia. makondobia nĩ makondo Makondo. Fia twarutire kũ? Wana makondo. kana makondovia ithuĩ wakwa nĩ makondovia nĩ makondovia ithuĩ twĩkĩraga vi Okay. Kũ- Anyway. ni baba kana ni baba? baba No Kenya nĩ kĩrĩu. Mũndũ agũtuĩka Gĩkũyũ kana Meru? Nĩ mũcagũre. harĩ twenda gũtuĩka Kĩrĩnyaga ithuĩ tũtĩ Bada mtatu mũndũ kũra tukakĩrĩkia. Me hau gatagatĩ. Mara-adopt Kĩmĩrũ na Kĩembu na Gĩkũyũ. nĩ mwendaga gũtũtukania na andũ acu nĩkĩ imenye ithuĩ twaragia okay no ũrĩ wathikĩrĩria Kiembu Ndo. Kiembu nĩ gĩtwaranaga na Kĩrĩnyaga ona vanini Bas. Obviously, yao. na ithuĩ twĩ itũ No kĩrĩa kĩ mwĩnyũ mwĩkaga rĩ, mwega. Vava nĩ ĩhũthĩkaga kũu mũno. ĩni baba Vava. Mama nĩ manu. gatome Otomena maanisha Ngũrũki, kitu. ĩno ndĩraigua ngũrũki anga ciarĩtwo. Chizi. He kĩndũ ta ngũrũki. Kana ĩyo nĩ ya Meru na Ngũrũki. icu Nĩ cia mũmeno. Ni wachiru no akĩambĩrĩria wĩra wa comedy nĩ wona no autwara wega nĩ woka ũguo no ambia kuona kanyamũ kana wĩga ndona kanyamũ njuge nĩ mbia kanyamũ kanini kanini au motivate ako ndimotivate nĩ ona kũgĩa likes na comment no kanyamũ ona comment ni mũndũ by the way nĩ nakũve motivation nĩ wĩkaga events show kĩndũ ta kĩu mũndũ angĩenda gũkũhe biacara. Biacara in this case. nĩ biathara kana apart from go wa chizi na go engineering what else do you do in content wise yani okay interact na andũ okay kenjuge thaa ici nĩ vingo rĩu ndĩrenda kwambia maũndũ acu nĩ vingo rĩu by the thaa ici nĩ vingo ndĩreokĩrĩria o vanini no ndĩravoya Ngai mũno nĩ kũndwara vau mbere nĩ ngwanjia ona ni wĩka events yakwa MC maũndũ ta kenjuge ndĩrĩ ndagĩ no hote no ngeria Nditagwo MC wa chizi kuma kũrĩa ona mwana makenete mũno kwenda ũgerie nĩ namba ya biacara o nenda-inĩ nĩ megũkinyĩra harĩa ũguo na namba ya biacara nĩ gũtũhe tũkũmahe
hario mekwenda majeo kuhekeria Wĩra. ni rafi torarehe impact in terms of uthomithia andu culture ya Kirinyaga. Yeah, actually thaa on day 22 tũrathiĩ gũcera children's home ĩna kũu ĩtagwo Laimu children's home Kĩanyaga. Nĩyo tũrambia as a team. Koguo tũgũthiĩ ũguo tũpushĩte tondũ ndĩna andũ maranyitĩrĩra o vanini ũguo tũthiĩte. Watu wakĩambĩrĩria comedy nĩ wakia rĩtwa ebukurie tĩĩra ningĩ na ũru so far kwa comedy area comedy nĩ mathĩna marĩkũ njuga makorwo mekuo generally in sector ya comedy apart from unafanya specific tũrĩkĩ ma comedy ni aingĩ mũno na mĩgitagĩhera kaũndũ rĩtwa na haha rĩ ngiona hega mũno generally along ama across the comedian industry. Gĩkĩndũ gĩtagwo discouragement. Ũcemania na andũ kũu magakwĩra ũtiga gwĩka ũũ ĩka ũũ na ĩno ũthiaga gũcemania na mũndũ wakwĩra atĩrĩrĩ content ĩno ũngĩrekire ũũ kana tiga gwĩka ũguo tiga gwĩkaga video ũgĩteng'eraga ĩkaga ũũ ũngĩ no nĩ wale ũtangĩũria mũndũ ũcio atĩrĩrĩ we ũkĩregete gwĩka ũguo nĩ kwĩna discouragement rĩu no ũbange mũthenya mũgima andũ matĩre na nĩkĩo wonaga mũndũ rĩmwe mũndũ nĩenyitagia okuga kaba wĩkage wika mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ nũkũbota wĩ weũ ndũngĩnji disappoint nĩgũkinyaga bandũ ta rĩu ũngĩcũthia YouTube yakwa nyambĩte gũkira nyũndũ ũguo tondũ kuona andũ serious sometimes nĩkoragwo na ndũngĩruta andũ wĩra koguo niĩ rĩmwe nĩndĩ sacrificeaga ngamenya wĩ embu na nĩndĩrona wĩna kĩrĩa no twĩke content ngoka tũgeka koguo tuge ona content creation no wĩra tondũ no nginya spend but then ni wĩra ona ku spend a whole day wĩka content ni wĩra nĩ go spend wĩra ũtegũkũrĩba ũmũthĩ no one day ĩgakũrĩba okay content ni investment on a serious note. Okay, content creation nginya nĩkoragwo na rĩrĩ mũndũ nĩekoraga na depression sometimes nyenda nĩekoraga na depression na niende gwathiĩte gwathiĩte na mbere. Okay, nũreka video nũriga kini kĩũndũ yani mũndũ apostaga video kiuga ĩno no nginya ĩthiĩ viral wathiĩ ũgakora bado koguo mũndũ rĩmwe naigagua ta kongĩkua ngoro ũngĩ give up obvious gũtirĩ mũndũ atendete kũrecognizewa na no ende gũkorwo na tũ advert anything tũmaũndũ ta tũu kuja MC kwa comedian inakuwa na potential sana. James na nduga tenirie Kirinyaga kiuthie na kiko MC thikia na ona komatira nyita nimekunyitira mbere. Nimekunyitira mbere. Tondu na MC bado no kuruta connections. Tondu adu no mede guteithia no tete mekota guka nginya hari uri. Tete mekota guteithia financially. No ni no jigo yo na event hadu najuke. Na mo mata no kurihia hari angiti ni. Nikaanza kwa safari no ni zake na akonyogelira tu safari tu tole tu depression tondu adu meshiragia content creation no kuyathimo bakie kamera werorerie thimo maji kile urauga soke post aya video imwe no njike maita 5 kauma varia ndirenda ona ithiko ati rĩu kwĩna andũ ũkaga kamera no act no tike kĩrĩa mweka igĩrĩ akanoga nĩ mũndũ eciragia nĩ gũka taike ĩmwe mũkathi kana eciria mweka video me blow mũgĩe mbeca nĩ ũguo mũndũ akana ena meciria macio arĩngĩ hapa arĩ na thie ni comment ile kuona andĩkĩrwo nĩ mũndũ kaigua aya ũyũ nĩ anuma kana nĩ anjĩra kĩũndũ ĩno itarĩ ndeo kwĩ mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ aho nũrenda tũkũbe likes
turenda kuona content Tondũ na thaa ici nĩ content njĩkĩrĩte Hiyo ndio iko ngoro muno. ũngĩakuga atĩrĩ toa hii ni ujinga Unaona? Alafu kũbĩtanagĩria rĩrĩ ta rĩu andũ makanitha no makũrage ngoro mũno tondũ No, by the way. kwĩ mũndũ okire akĩnjĩra Kevin, this is not you. Wow. nĩ wagĩrĩire ku understand aramaanisha kĩ Na anjĩrire atĩrĩrĩ ndathire tũkĩonana nake akĩnjĩra atĩ ndĩbatiĩ gwĩka ũguo ndĩreka njoke kanitha koguo ngona mũndũ karanjĩra ndigane na content kana karanjĩra no sometimes Video nikiweka no comment kana ni content ingi tariki ya controversial. okay ni content unaongelelea kama ile urathi kwĩ mũviki nyũmba unaona maũndũ ta sitako no content no nginya wĩke kĩndũ real Yes. koguo rĩu atĩ nĩ tondũ nĩwakĩona na mũirĩtu O mundu akanitha gĩcira thaingĩ ni mwana kĩrũ nĩaganithio kwera maũndũ acio atĩ ũguo uruga atĩ nĩguo ũreka koguo mũndũ ũcio akorwo kũmũigithia nĩ content ũreka na ndũngĩmũigua wagĩrĩirwo kũmĩkanyite no we ndangĩona ũguo. ũngĩra atĩa mwanake wĩhũga hau akĩrĩnyaga ũtendete nĩ ũndũ wa gĩkĩrĩnyaga na tokoja nĩ aingĩ mũndũ nakorwo proud of gĩkĩrĩnyaga mbĩthĩ ndĩronire gĩkĩrĩnyaga andũ nĩ makĩendete mũno tiko matũthekagĩrĩra ke makenaga nĩ tondũ rĩu ũngĩthiĩ handũ waria gĩkĩrĩnyaga ũthiĩ uge atĩ mũtoretore ũbiuga mathe mũtoretore nĩ irigũ ya mũtore kana mũtoretore nĩ nduthi nĩ kibikibi arĩa tũroga tũtigatheke nĩ atĩ eni kana kanoe ndui ti mutore ni irigu asa mutoretore ni kana ndore ndore ari tibe rugu ne gutwaragia eni kana kanoe akamradi izi tutige kanoe ati ni power so ari ni wachizi rĩu comedy-inĩ rĩ kwĩna maũndũ ta maya ma collaborate na ma fellow comedians na kĩ imekuletea any impact ama have you seen anything like advantage kana ungia prefer gũkuta ya wiki peke yake? Okay, nĩ kaũndũ njugaga ndingĩthũra kũnyitĩrĩrwo nĩ mũndũ na ndingĩthũra kũnyitĩrĩra mũndũ koguo nĩo mũndũ ena content nĩ mokaga na niĩ ndimaga mũndũ chance nĩ kĩndũ tũbatiĩ gwĩka nĩ kũnyitanagĩrĩra tondũ ta rĩu tũtayonanire na Shameless kana mũndũ ũngĩ no kwa ndĩngĩ abandire nona Barikiwa mahali huko no itakuwa mrathime bado no andũ nĩ moragia kana yo tũkwĩkwa twins niko mhari muno au ndĩgĩbota kuga wakwa nĩ kĩmũciari ũmwe aya actually kĩndĩabia na story yakwa twacemanirie 2021 so ona ũngĩcũthia birthday mũndũ acelebrataga yake gĩkũyũ nĩ ngũrani no kwa mhanaine yani no lakini no kwa nĩ Ngai atũnyitanithirie as brothers tondũ ndĩ by the so far na ndethetie mũno na ndĩmũkenagĩra mũno mtedanĩtie kwa thabarĩ tũthiĩte thabarĩ ĩmwe nake na nĩ andũ arĩa matangĩkũ disappoint na thĩinĩ ndĩramũria ndĩroka gũkũ aruga nĩ ngũgũtwara ona kĩreke mũcoto yako ĩkũrekereria nĩ rĩrĩ he mũndũ industry-inĩ ũngĩenda kũhũra nake collab mũndũ ũragera ũkauga ona koni mũini ona kona no gũficha kĩrĩnĩ yake kana show kana TV show okay mũndũ ũrĩa angenagia mũno nĩ Mbote Njogu Mbote Njogu no yende gwĩka nake content kwĩna Kubai kwa hiyo cheesy no mimi cheesy ni mko mwana cheesy yenu mtana yake onake na angenagia mũno na korona mangĩ maingĩ ma gũkũ ona kũu Kirinyaga no tũgũthiĩ ũguo tũmenyanĩrĩte tũkĩnyitanagĩra no Mbote na Kubai acio nĩ monyendete gwĩka na content mũno Mbote na Kubai nĩ mwaigua huko mtaga video mwanake witũ oga video
mwanake wanyu na no uri na kiheo na nĩguo aratuthomithia culture yakwa Gĩkĩrĩnyaga no nginya tũragĩtwara nginya USA kĩrathi nginya international ukite buno aya tukĩrĩkĩrĩria rĩngĩ mũico he mũkĩrĩnyaga wĩmenete mwanake wĩna taranda na nĩaremetwo ũrĩa kwĩmĩrutĩra wĩra kana harĩa kwanjia harĩa we wanjirie maybe ũngĩenda kũmwĩra ũngĩenda kũgeithia mũndũ na nenda ciaku cia ũkinyanĩria okay aya rĩu mũndũ ndiĩka mũndũ nabati kwĩmena nĩ ruga yake koguo mũndũ igua atĩ nĩmenete nĩ ũndũ wa Gĩkĩrĩnyaga abati ende Gĩkĩrĩnyaga tĩ kwa atĩ Gĩkĩrĩnyaga no ta ruga ĩno ĩngĩ as long as nĩ mũra communicate na mũndũ na mũkanyitanĩra Gĩkĩrĩnyaga ũbati you should be proud of being a Kĩrĩnyaga ndũkaneke content wĩna tegemeo atĩ ureka target yaku video yaku ikinyire ati mundu tambote niguo agwite eka content ni undu no endete ndukakue ngoro thina mbere na gwikira ona yagira likes ithano cikie gwike kwi imwe ka pick na igetikira okay riu gwisia riu no ngethia andu ndienda gukethia okay thi ngwambiriria na ndadie mwana wa Kimunye taka Pamela Sigacoki nake mamwetagwa Joyce Jerry mwana wa oko Kimunye na arata makwa monde njoke ngethie sembrace yo kuria ari ndimwendete muno ni kunyitirira na tuthiete banene na ndira hope ni tukuthiba akoni byo kurikagia show ino na wende kwira andu tuonane muthenya ukimira tena Gĩkĩrĩnyaga tonane muthenya ungi ni muthenya ungi kawaida tukaba Kikuyu ari na Gĩkĩrĩnyaga yani gimera Gĩkĩrĩnyaga bau ni ratwarana tonane muthenya ungi ta tukarani kana tugwanire ni tugwanire muthenya ungi ni urekera kumwira ni thank you muno wachira kana wachizi ni kumenya wa muthi twake na muno and guys let's normalize supporting our own todoro ni wa musi ni support to support andu acio amajo no no amu support ni mo kirathi mwene Nyaga